nĩ matũtwara wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai hamwe na andũ wĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno tondũ nawe mwenyewe ndũng'ang'anaga kũhoya na ndũringagĩrĩrio gũtũthikĩrĩria, ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩthambĩte tondũ roho wa Ngai okaga kũhũthia wĩra. Programu itũ ti ndaihu ũmũthĩ, no nĩ ngwenda gũtambũra ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Amwe nĩ ngũmeta na acio angĩ nĩ megwĩtwo nĩ Bishop, and in the house twĩna mũgeni na mũtangathi na mũrata witũ twendete mũno all the way kuma Kigoco FM, nake nĩ mũthuri mũrata witũ mũno tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Muna Njomo. Mũhũrĩre irũhĩ wega. O hau Muna Njomo nĩwe ũceraga na mũndũ ũrĩa mũkuhĩ biũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩwe wĩtagwo Rahabu, nake menake gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Then twĩ hau twĩna mũini twendete mũno etagwo Rahabu wa Father, na nĩ mũĩ nyĩmbo ciake, na twĩnake gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Na thaa ici nĩ kũrĩ mũini na mũrata witũ mũno twendete etagwo Pastor Joyce, na nĩ ndĩrenda harĩrie tondũ nĩ ngũmwĩta yuthi mamba gũka haha. No kabla yuthi mokĩte, tondũ nĩ tũramenya mena gĩthomo kĩnene mũno na mena kaũndũ mekwaria matongoretio nĩ chairman wao mũndũ gwĩtwo Mr. Karanja. So yuthi othe moka haha nĩ ũgũtigwo haha, nako kaũndũ kau kangĩ nĩ njũĩ Bishop nĩ ekũrĩkĩrĩria nĩgetha atũtarĩrie wega. Ndũkĩhũrĩre timu yothe rũhĩ rwega, ũcoke ũhũrĩre Brothers of Compassion rũhĩ rwega. Aya nĩo manyitagĩrĩra mũthikabu, mahũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ DJ nĩ ngwenda ũrũgame hau na nĩgetha Pastor Joyce harĩa arĩ arũgame. Pastor Joyce eko hũrĩra indungata ĩyo rũhĩ rwega. Hũrĩra irũhĩ rwega. Hĩni arabu aini othe ndĩramenyithio kwĩna mũcemanio, na no wega kanitha yathira muone mũndũ ũgwĩtwo Botop, na nĩ tũrĩ na mũndũ wĩtagwo tũmwĩtaga atĩa ũtwĩkĩraga ngurubu one Vero Vero harĩa arĩ nĩ tũgũcemania thutha wa kanitha. Hũrĩrai andũ a rũhĩ rwega. Ndikwenda tũrĩe mathaa Pastor Joyce, ngwenda ũke tu haha ũgeithanie tu na ũheane marĩtwa ma YouTube o ndagĩka nini mũno nĩgetha andũ a macoke makũinithie rwĩmbo rwaku, tũcoke nĩgetha twarĩkie ũguo yuthi makorwo makĩambata haha nĩgetha matũhe rwĩmbo. Karibu sana. Okay, thitu twĩre ũrĩa wĩtagwo YouTube, andũ a njoke ndĩmere marũgame makũinithie na inia gũkũ nĩgetha tũgoceke. Atongoria of the RJCM twambĩrĩirio na mũthikabu witũ Bishop Ben. I salute you sir, Reverend Joy, happy birthday. Na leadership yothe ya kanitha ũyũ wa JCM na shirika othe ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie tu mkono wako. Haleluya. Amen. Jina langu ni Pastor Joyce Kariuki, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimetoka hapa tu karibu kanitha wa Glory Outreach Assembly rungu rwa Bishop David Munyeri Thagana, na ndĩna thayũ na kwĩhoka Mwathani, na ngakena nĩ tondũ wa gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kũrũgama thĩinĩ wa mathabahu maya. Nĩ njũĩ ndikumoro ũguo nguma ndĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haleluya. Hau kũrĩa YouTube njĩtagwo Pastor Joyce Kariuki. Ũngĩthiĩ ũrore Pastor Joyce Kariuki nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa. TikTok Pastor Joyce Kariuki, kũndũ guothe ndĩtaga Pastor Joyce Kariuki, na nĩ ũgũkora nyĩmbo nyingĩ ciĩtagwo rahũka wĩyohore na ingĩ nyingĩ hau, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ agũtũrathima. Ndinoka ndĩ wika, nĩ njũkire na my friend wĩtagwo Ann, aniendagia maĩ. Nĩ njũkire na MC Anto, arutaga wĩra wa MC, na nĩ njũkire na mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Rose, tondũ njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Ndauga ndigũka ndĩ nyika, no nginya njũke nao nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe. Thank you so much. Wakĩmotho. Abotige DJ rũgamai tũinithie mũgeni ũyũ witũ. Nene anjĩraga rĩmwe tũtikendage mũno na ini arĩa matarĩ a kanitha ũyũ, rĩmwe nĩ tũmaheaga na rĩmwe no anjĩraga cagũra ũmwe wa kanitha eke atĩa aine. Koguo ũkĩigua no ũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa nĩ njũĩ nĩ rwĩmbo rwega, nĩ hegũthi wega. DJ twende kazi, twende.
Hallelujah. Okera we rifarife. Shoka kuiguithio ruo. Haya. Turuke tuseme. Shoka kuiguithio ruo. Nisaidie kupigia Yesu makofi yako tu. Arahoka. Shapatinge akakiro kinageta. Nadawa kwa nogea kanilogenya. Elia abere akugula kile. Elia mana higo koligo ya manaheri. Kama kuna kuwa kinyerila. Iwala kuna yonere kula yerila. Au kale ona mendo yote. Ili waku gotika ya kuiwidoru. Twende sote namna hiyo kidogo tu. Fresh Gospel Tunes. Haya. Aya mwisho tu. Motigashoka kuiguithio ruo. Hallelujah. Atene ndonira Ashuri magikunyarira. No negicoka giakwa. Kirakuoya ringi. Negicoka kia Ngai.
Kĩratuoya rĩngĩ nĩ gĩcoka kĩa Ngai. Kĩratuoya rĩngĩ. Bishop, thĩinĩ waku ndũgacoka kũiguithio ruo, na igwa rĩaku rĩkũraihu mũno nawe, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ araũrĩkĩrĩria. Tũtiramakio nĩ mĩgambo ya andũ, no Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ruo tũtikarũigua rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. May the Lord bless you in Jesus name. Asante sana, muhure irohe rwega. Thank you so much Pastor Joyce and team. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa rwĩmbo rwaku rwega, atĩ thĩinĩ waku ndũgacoka kũiguithio ruo rĩngĩ. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ nĩ kwenda youth aitũ, tondũ ndĩramenya mwĩna gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Naikuru, na nĩ tũrenda gĩthomo kĩu na inyuĩ mũkarathimwo nĩ Ngai. Nĩ kwenda mwambe mũke haha mũtũrehere rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ, mũtongoretio nĩ Lucy na chairman na mwĩhaki. Mũke haha nĩgetha mwĩke representation ya ndagĩka nini, nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ wega. Youth yothe mũtirũgame. Nĩwe ũnjĩkĩte Mwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũndũte ũniĩ ndariĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwe ũnjĩkĩte Mwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwe ũndũte ũniĩ ndariĩ, Youth mahali mko. na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna, watuthonire maĩngĩnyua, na niĩ nĩngũkwenda. Ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna, Ngoja kidogo. maĩngĩnyua. Ngoja kidogo. Jamambe makinye. Mũngĩkũya rwĩmbo aya magĩkinya haha rwagĩthira, rwĩkĩona o moke haha manyue roho otai haha na maingĩre mwena ũcio. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwambata mathabahu-inĩ. Mũndũ oka ũgatiga mĩrigo haha tũkane mũthikabu, wĩra wake nĩ kũmĩhehenga. Na ithuĩ rĩrĩa anũrwo na gũkũ tũkorwo thutha wake tũmũnyitĩrĩire o. Ti hega? Koguo ona chance ya kwambata haha ũkamenya nĩ handũ hega, hana tũteithia na hana he gũtũtongia. Wĩtĩkio ũguo. Ti kĩndũ kĩruta mũndũ mũkristiano ũgĩtungata ũkĩmenyaga mũciĩ kwĩna mathĩna. Kwĩ magongona marĩa tũrutaga tũkĩraga Ngai ciugo iria Bishop aragia, nginya our generation na arĩa marĩ thutha witũ haha twĩraga Ngai ihinge, tũtikaiguithio ruo umĩte kanitha ũgathi kũrarĩra. Roho ũcio tũkũmaga, na ũrĩa warega gũthiĩ biũ tũgakũringa gabagara gagathiĩ nda, gakauma na ngoma ciothe cia thĩna igathiĩ igĩte. Ithe ti hega? Hũrĩrai Bishop witũ rũhĩ rwega. And then youth tũhe nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũtigwo na atongoria anyu haha ndagĩka igĩrĩ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mũrĩ akenu mũthenya wa ũmũthĩ. Our Lord Bishop QB Bishop Ben and Reverend Joy, nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka mũtũhete. Ngai amũrathime and all the protocols observed. May God bless you. Nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo rwa ũgooci tũmũinĩre Ngai, tondũ nĩatũhotanĩire. Jehova tũmwambararie, nĩwe mũthamaki mũnene, nĩwe ũthamakaga thĩ yothe. Nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo Jehova tũmwambararie, nĩwe mũthamaki mũnene, nĩwe ũthamakaga thĩ yothe. Tiga Jehova arĩ na
maikare thĩ tutigwo na mũndũ gwĩtwo Mwĩhaki na Chairman Kalanja ndagĩka nini mũno nĩ muonania mũrĩ ahũnu nginya kĩroho to mwĩrĩ gũthera ngoro na gũthera mwĩrĩ nĩ kwega wĩ mbere ya Ngai. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na nĩ tũramenya Naikuru gũgakorwo kũhana mwaki November. Kanitha citũ ciothe youth nĩ njũĩ mena igongona mũthenya ũcio. Bonengere Mwĩhaki. Asante. Rekei tuhurire wa kibodho ruhiro wega. Ciana tupeleka vizuri. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Amen, amen. Reke nyambe nengere Mwĩhaki. Ciarĩndĩ wakwa ambe ageithanie nigetha nanie njoke njarie. Asante. Asante. Karibu sana Mwĩhaki. Thank you so much, Karanja. Praise God. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mwĩhaki, Minister Mwĩhaki, and I love God as my personal savior. Next Sunday is a youth Sunday, and I hope you're gonna support us. Thank you. Asante cheerleader wangu. Mungu akubariki. Unafanya kazi mzuri. Asante. Ndoka hanigetha ndimukaribishe muthenya wa Sunday. Twina githomo kinene muno. Githomo gya Sunday ni kitu ni youth Sunday. Na nindramwihoya mugoka nigetha mutunyitirire na nigetha muthenya ucio ugakorwo wi muthenya mwega na maundu makagirira. Niturathi wega na maundu maitu ni mega. My blessed bishop nitukoretwo tugithi wega ni uratunyitirira kuma watuhe chairman rugama tu ningwenda go appreciate tafadhali. Ndenda to appreciate chairman tondu every Saturday ayuthi guku makoragwo guku thaa mugwanja ni mathaka mithako guku na no tufundithagia na irio iria ciothe turiaga soda migate tamakama our chairman no tuguragira niguo thengio muno Ngai akurathime na gwike wega. Asante. Karibuni sana Sunday. Ndamukaribisha inyuothe mukarugama na ithwe na maundu ni magakorwo me mega. Ngai wa moyo murathime na mwike wega. Asante. Asante sana. Horirai atongoria a youth ruhiro wega. Thank you so much. Acio nio manyitagirira youth guku na Karanja we no rume muingi muno yuka ni gukihuna ona uria kanitha iragithie hunite kiroho ikahunia ngina ciugo cia kanua gake. Muhure irohero ngiru wega. Thank you so much. Kwaya itu no iragimara pio no muthi ni turamuinira rwimbo tutongoretio ni our bishop. Hurira ikwaya ya kanitha ya thuri ruhiro wega.
Katweheage hinya tene nigetha twambata haha mwathani etikire tuine rwimbo rurugaga ona ingĩkorwo ndũraga ĩnona maithori kwĩũria na kanĩrwo wega tambai mũtige twanjie rĩngĩ angĩkorwo thauti ĩraiguĩka mwĩkua kanĩrwo wega gĩtiguo ta nĩ tũinai hanini nigetha mũthikabu agĩũka haha tũmũbaki wega nĩguo ona ingĩkorwo ndũraga ĩnona maithori kwĩũria na ngoro yakwa nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ wewe tiga gũthũkia rwĩmbo rwene ũrenda hũrĩrwo haha na nĩ gũtica ngũticaga. Thank you so much. Na gĩtĩo gĩkĩ nĩ ngwenda tũrũgame ithuothe tondũ maũndũ macio mangĩ matigara. Our bishop eho na niwe ũĩ harĩa gũtwĩtĩra ta kwaya nĩ twĩharĩirie mũno na nĩ tũnyuĩte maĩ ma ndimũ na mĩmero nĩ mĩrũngarũ wega biũ. Tũhũrĩre irũhĩ rũngĩ wega. Nĩ ngwenda tũhothe twĩ hamwe ithuothe tondũ rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ gwĩka ũndũ ũcio twĩ hamwe na andũ megũthiĩ mbara mangĩthiĩ me hamwe nĩ mahotanaga. Magongona nĩmo mahotanagĩra mũndũ na nĩ gũgũthomera tu o kamũhari kanini nĩgetha ũmenye ũrĩa ndĩrakwĩra. Tũgũthoma Thama 25 tondũ Ngai rĩmwe nĩ akenagio nĩ magongona ma mũndũ mwĩtĩkĩtie na macio no mahonokagia mũndũ. Thama 25 ũngĩthoma kamũhari ka mbere nigetha ũkorwo ũkĩharĩria mũhothi waku, no ũkorwo wĩna thimũ, no ũkorwo nĩ cash, maũndũ macio mothe ona ũrĩa ũtarĩ tũkũhoerwo haha nĩ ndungata ya Ngai nigetha we ũtarĩ nĩ kwamũkĩra na we wĩ nacio nĩ wĩra ũgũcirutithia na we ũraigua ta ũcokete thĩ Ngai nĩ egũkwambararia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo ciacio cia kũndutĩra. Na haha Ngai agatheria wega akauga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua na ngoro yake, ũguo ti andũ othe, yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Koguo ithuĩ nĩ gwathwo twathĩtwo tũgwĩtie, nawe ngoro-inĩ yaku Ngai nĩ auga ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũrutĩra Ngai igongona rĩaku, Ngai nĩ ekũrĩamũkĩra. Tũrĩkie na kamũhari gaka ke haha Thimo 13 kamũhari ka 8 wĩigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga gĩkũri kĩa muoyo wa mũndũ nĩ ũtonga wake.